Kĩingĩrĩro gĩa taũni ĩno kuma mwena wa Embu na Nairobi ũthiũ mwerũ nĩguo ũratũnga mũndũ kumana na waki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, kuona atĩ gwa kahinda karaihu taũni ĩno ĩkoretwo na ndoro na kũrĩa gwĩkĩrĩtwo kabros na kwanjĩrĩria kũhandwo kwa mĩtĩ ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria mũciĩ-inĩ ũyũ wa Mwea. Taũni ĩno ĩ ngumo ya wendia wa mũcere kuona atĩ mũcere ũrĩa mũingĩ ũgethagwo thikimu-inĩ ya Mwea na ũndũ ũrĩa ũnyitaga itemi inene harĩ kũmĩkũria. Mwea nĩkuo ũtakaga mbembe njũa ndagĩka yothe throughout the year. Mwea ndũkaga ngwacĩ throughout the year, ndũkaga ndũma throughout the year, ndũkaga quality, nyanya, mĩciri, ciothe ikũraga throughout the year. Na koguo transaction kana movement ya andũ nĩ nene mũno Mwea. As a result taũni ndĩngĩaga gũkũra. Nĩ ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari makiuga atĩ taũni ĩno ya Ngurubani nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda inene na rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya. Tondũ nĩ ma gwĩ taũni ũngĩthiĩ wĩige wĩra o rĩrĩa wagacĩra ũkĩroka kĩroko nĩ gũtuirwo na nĩ kwaiywo. Rĩu gũkũ Mwea tũtikoragwo na ũndũ ũcio tũkoragwo twĩtegemeire. Aikari makiuga atĩ tabarĩra ĩno ya waki wa taũni ya Mwea nĩ ĩmwe iria ihete taũni ĩno riri mwerũ, amu taũni ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ makĩria. Nĩ taũni ĩrĩa yũĩkanĩte na marĩtwa matatũ kuma Wang'ũrũ, Mwea na Ngurubani na aikari makiuga atĩ o rĩtwa nĩ rĩrĩ kĩhumo kĩarĩo. Ngurubani yambĩrĩirie na rĩtwa tondũ gũkũ kwarĩ na ngoroba ĩmwe yetagwo kwarĩ na ngoroba ĩmwe so woragia wathiĩ kũ ũkerwo wathiĩ ngoroba-inĩ so rĩtwa rĩu riumire kũndũ gwetagwo ngoroba-inĩ na nĩkĩo gĩgĩtwo Ngurubani so rĩgĩũka nginya rĩgĩkinya Ngurubani ĩĩ. Narĩo Wang'uru, Wang'uru nĩ town nĩ ta town tondũ nginya address cia gũkũ ikoragwo Wang'uru. Onjoria mwena ũyũ arĩa makoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ magĩtarĩria atĩ taũni ĩno nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria na kũgucĩrĩria ahũri biacara na njĩra nene makĩria. E, tuli prefer kukuja Kirinyaga juu Kirinyaga iko na do. Ukiangalia mchele, mchele Mwea ndo inakuanga na donda ndo inaletanga do Mwea. So Mwea na watu wote ukuwa busy. So ukiangalia kuna watu wanabeba mchele, kuna watu wenye wanatumia punda, kuna watu wanabeba maji. Shughuli ni mingi mtaa. Minista wa wonjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga Cuthbert Njeru akiuga atĩ taũni ya Wang'ũrũ nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ kuona atĩ nĩ ĩkoragwo na biacara nyingĩ kũringithania na mataũni marĩa mangĩ kaunti-inĩ ĩno. Na koguo ũrĩmi wa naihenya, ũrĩmi wa horticulture, ũrĩmi wa mũcere, wa indo ici nyingĩ mũno iria andũ mangĩrĩa nĩ ũkora ciumaga Mwea. Koguo nĩ ũkora maũndũ macio mothe mokanĩtie na Mwea ĩ a major anchor ya ya economy thĩinĩ wa, wa Kĩrĩnyaga gũkorwo ĩ through agriculture. Andũ maingĩ andũ ahũri a biathara nĩ mokĩte Mwea na njĩra nene mũno na maka invest kũu. Njuge currently njuge for example our main commodity nĩ mũcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.